Mĩberethi ĩno nĩ gatagatĩ ka 97 ĩrĩa ĩraiyĩtwo kuma tabarĩ-inĩ ya maĩ ya Kĩrĩmara ĩrĩa yumĩte mwena wa Biringariama na gũtwara maĩ mwena wa Nyangatĩ Mwea, na mĩberethi ĩno ĩranyitĩkanire hwaĩ-inĩ maabithaa borithi ya Kĩamũtũgũ ĩkuĩtwo na ngari. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa tabara ya maĩ ya Kĩrĩmara Nyangatĩ, gũkoretwo na ũici na ũthũkangia wa mĩberethi ya maĩ, na mũthĩ wa ira nĩguo mĩberethi ĩno ĩrakũrirwo mwena wa Njũkĩ-inĩ kũrĩa rĩu matigĩtwo matarĩ na maĩ. Gũkoretwo na complaints atĩ nĩ gũkoretwo na andũ makoretwo makiya baibũ, no nĩ tũrenda gũcokeria community ya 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 gũkũ Mbiri kũmĩcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũ raise alarm rĩrĩa maronire atĩ ũtukũ wa ira nĩ maronire ngari na ĩrarĩ na andũ na aici arĩa marakĩbokagĩra baibũ magĩkĩraga ngari-inĩ. Na to Kĩrĩmara tu gũkoretwo na ũici ũyũ, amu nginyagia tabarĩ-inĩ ya maĩ ya Gakiki mwena wa Ngariama, mũthĩ wa Jumamothi matũngirio hathara o ta ĩno, ta ũrĩa mũikari gĩtĩ James Njoroge Ngakũ aratarĩria. Ndakwata fununu nĩ ndokire kwa borithi ngĩribota ngĩandĩka na tũkĩthiĩ na borithi site na tũkĩona na nĩ ngũcokeria ngatho borithi ma Kĩamũtũkũ matongoretio nĩ OCS nĩ atua marocire nĩ ũndũ wa kũgitĩra indo cia andũ. MCA wa Nyangatĩ Kenneth Mwendia augĩte no ciumia igĩrĩ tu thutha wa ngavana wa igũrũ kũheana mĩberethi ya maĩ mwena ũyũ, ĩndĩ rĩu aikari matigĩtwo magĩtara hathara matarĩ na maĩ. It's so unfortunate twa assign budget ya kũgũra baibũ, kwĩna andũ namo matarenda kuona development gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga, magoka makiya baibũ icio. Koguo tũraboya andũ acu mangĩnyitwa moerwe hatua nĩguo ĩkorwo example, ĩkorwo a good example nginya kwa arĩa mangĩkorwo na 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 intention ya gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo makiya baibũ cia miradi ya Kĩrĩnyaga. Nĩ ndeto ĩkũmithĩtio nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga hamwe na mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maĩ mbunge-inĩ Timothy Kariũki, maugĩte kũrĩ na andũ marenda gũcokia kaunti ya Kĩrĩnyaga na thutha. Kwĩna andũ mareka economic sabotage na it's a planned, nĩ ũici ũbangĩtwo tondũ ĩno nĩ ward ya kana kũiywo mĩberethi, nĩ kũrĩ kũiywo kũrĩa Mũtithi ward, nĩ kũiyĩtwo Kĩĩnĩ, gũkaiywo Njũkĩ-inĩ na gũkaiywo Ngariama. Arĩa mekũnyitwo menda matĩkĩrwo ikinya rĩnene tondũ ĩno no tũmĩte economical sabotage tondũ nĩka marathũkia maũndũ arĩa mirandi ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtwarĩra andũ maĩ. Tabarĩ inya cia maĩ kaunti-inĩ ĩno nĩcio ithũkĩtio. Abithaa mũnene ministry-inĩ ya maĩ Peter Mũrĩmi akĩũria thirikari gũtũma maabithaa borithi ya maĩ mwena ũyũ nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ciĩko ici. Kwĩna andũ metagwa water police unit, no tũmorie andũ aya matuĩke magũka even the county level nĩgetha matuĩke magũtũtethereria ku reduce these crimes cia vandalization na stealing of the water infrastructure. Nĩ hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kumana na gũthũkangio gwa tabarĩra cia maĩ o ũndũ ũmwe na ũici wa mĩberethi, na rĩu mũingĩ no gũtangĩka ũratangĩka kumana na wagi wa maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.